Itemini ria kuhitana na gutherema kwa homa ya COVID-19 thirikari ya Naikuru ni yakorirwe ikihamurithia onjoria matiganite kuma gatagate ga tauni no meri 5 mihituku. Onjoria ngari-ini cia ukui wa muingi, endia nguo cia miariro o ndomwe na thoko ya wakulima mari amwe wa aria mahutirio na njira nene watho uyu kuria mathamirio iharo-ini citiganite. Ni watho wacungiririe woni ngurani o ndomwe na gutungia uregani makiria ni ruhonge rwa ukui huku onjoria thoko ya Nasha na ile ya Wakulima Market magitigwo magiteta wagi wa motungata mabata kuria mathamirio. Ni kuma ya thokire thoko ne kuria itari ndona noe machari wa nguvu machari maria makoragwo na metete muko nake machari na thuti mokaga thoko makajira mathe una dai yaje mkebe kamera 250 makajira mathe fanya 200 uniweke 3 hapo acoketie moko muhu ndio ndona no umwe wakere ndio ndona mirembo ira etagwo ndogo kionga area ena ndwara cigarete u arotaga nyanyo akajira mathe ni aje ni poa hebu nifanyie hivyo ni ngapi ni aje ni 200 weka 3 mam gahura mukebe ndio ndona guko kiria nyonaga ri mathe ni wekea bao guko nikuo twathirira maidia boy ni matwathira kwisha. Na thutha wa ihinda ria mateta kuma kuri onjoria matiganite megie gucokereria kwa mihango gatagate ga tauni ya Naikuru, thirikari ya Naikuru ni onekete guthikiriria mateta maya. Riu onjoria a thoko ya Wakulima Market na aria makoretwo makionjorithiria kiharo-ini kia Furaha magitanywo gucoka thoko-ini yao ya hau gabere kuma mwambiririo wa kiumia giukite, ambazo ameweza kusikia na kilio ambayo ameweza kusikia kupitia viongozi wetu wa soko wote kama association. Ameweza kuipokea na ameweza kuikubali ili watu wetu waweze kurudi, na hiyo tunasema kongole kwake, pongezi kwake. Kwa tunashokeria governor ngatho nyingi muno ni undu wa wendo ucio nake arone bado ni wega andu ake matigathirira goko bado macokeria kuria no njokeria governor ngana ngoro ni aranyona onake no aheo gatui governor ndamucokeria ngatho ndi mbere ya Ngai na Jesu na rona Ngai amuturie ho ikarite tondu mane aringirwo ni thara igwira ciaritha. Kuringana na Peter Karuri na uria ni mutongoria wa mbeu njithi thoko-ini ya Wakulima Market, mehariria ma gucokeria thoko-ini ya hau gabere ni marathie na mbere kurieranire gutiri mwonjoria ugukorwo kiurwo ni kiharo giake. Gutiri mundu ono mwe mwonjoria kiwanja kana kiharo giake kana handu hothe endagiria kiwanja giake gikura ni gukorwo ni turamenya andu aingi matihotire guka guku ni gukorwo andu aingi ona ni makinyire guku angi magithie ni undu wa situation yari guku na ria turacokereria kuria gutire ona mundu okuma kana akwaga kiharo giake. Onjoria aya ni meranire guthingatithia mawatho ma ministry ya ugima wa mwiri hari kuhitana na gutherema kwa homa ino wona macokereria thoko-ini yao ya hau gabere. Tuko na mikakati ya kusaidia watu waweze kukeep distance, na najua hapa hivi kuko na watu wengi wamekuja kwa sababu ya COVID wenye hawakuwa huko juu sokoni. Hatutapata nafasi huko kwa sababu soko yenyewe yezi tutoshea sisi wote. Nitua ritanyitwo kwarahura nyota ya onjoria aria angi gucokereria kuria monjorithagiria hau gabere. Maitho mothe riu mari kuri thirikari ya kaunti ya Naikuru iguru rigie mitaratara iria kwarira hari gucokereria kwa wonjoria thiini wa tauni ino ya Naikuru. Ngiribotera Kameme TV kuma thoko-ini ya Wakulima Market. Ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.